Kirabu kia Gor Mahia nikioikaine ta kirabu kiria gikoragwo na arumiriri kana fans aria mari wedi munene wa gututhura ngui na maita maingi magakuruhanio na mitugo itari miega. Gukiri uguo fans aya ni macungiririe Gor Mahia gukorwo igitocwo mamirioni ma mbeca ni CAF ngucanio-inĩ itiganĩte. Mbitika gatagatĩ ka Gor Mahia na Hussein Dey kurumirira guikio kwa indo ta cuba kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, Gor magitocwo ciringi nuthu mirioni, nayo ngucanio na Petro Atletico Gor Mahia magitocwo ciringi mirioni 1, guku athaki eri kiumbe magitocwo ciringi nuthu mirioni oro muthaki. Akiaria na andiki a mohoro umuthi muikariri giti wa Gor Mahia Ambrose Rachier oigite mitugo ino ya fans ya kirabu giake o metatongoria matingihota kugiririria na akandikithia ati ni uigirĩrĩki wa borithi kunyita na kuhingurira thitango fans a mitugo miuru. Uhalifu kama vurugu ni wajibu wa serikali na polisi. Sisi hatuna njia tunaweza kumshika yule ambayo anahusika. Na ciĩgiĩ gĩthagathago gĩa thabarĩ ya Morocco kiumia gĩthiru, Rachier oigĩte athaki amwe a Kogalo matirĩ na mĩtugo na ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makĩoerwo makinya marũrũ. The action that we are going to take will be informed by our findings. There have been 2 incidents. One appears to be repeating itself. That is the one of go slow or so-called a strike. Kogalo arĩa marĩkĩte gũikio nja wa mbĩtĩka cia Confederations Cup marĩ na mũtaratara mũkunderu makĩria kuona maratungata thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Kenya Premier League oro ũndũ ũmwe na SportPesa Shield Cup. Gũkĩrĩ ũguo Gor nĩ akerĩ thĩinĩ wa mũrũgamo wa rigi marĩ na pointi 44. Rũciũ makĩgenera Kakamega Homeboys kĩharo-inĩ kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega ciegera thaa 9 cia mĩaraho. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.